Hallelujah. Ndukanareke mwathani. Mũthamaki mwari-inĩ. Ndukanareke riboti ĩyo ĩgoka. Regina David as usual, karibu sana. Nawatongeragia goko. Yes, karibuni sana. Tuko salama. Tegene muthenya ira kuria Texas City na Nyuki. Aturagia na mahinda mega muno makiria. Atugacokeria Ngai ngatho ni undu wa mahinda macio turakire hamwe. Na inyuĩ na andũ aingĩ marakena mũno mũno nĩ nyamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno ciĩgiĩ gĩkeno kĩrĩa mũrakĩgĩire nakĩo thutha wa mũthenya ũcio gũkorwo ũrĩ successful. Na harĩ mũtumia mũrata wakwa mũno ũrakĩrĩ na tũindo twake kũrĩa nake nĩ arakenire mũno tondũ ngwĩciria arĩ first time gũtũgeria ĩrarĩ test ya mbere na ũndũ ũcio ũramũkenia mũno mũno na njĩra nene. Na ndiramenya nĩ makũrĩ andũ maũndũ matuĩka mamwe no tuone tarĩ kawaida. No he mũndũ ũramwĩire na njĩra nene mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ title yake ya mbere kũnyita. Na nĩ guoko kwa Ngai. Okay, andũ manekĩrwo ironda, manekĩrwo ruo. Kuo agĩkinya hau one nĩ egwatĩra title rĩ. He had a testimony to narrate. Because yakwamba andũ aingĩ manekĩrwo ironda. Yes. Agĩkorwo kĩndũ kĩanekĩra andũ ironda mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ kĩndũ gĩtagwo tĩri. Na kuo hĩndĩ egwatĩire plot na kuona igongona rĩu ũrĩa rĩakinyanĩra. Na ũrĩa rĩrarĩ rĩagĩrĩru ũgĩcitwakĩra Ngai nĩ thengio. Nginya Ngai gũtũtĩa na itu. Akareka igongona rĩothe rĩrĩkĩrĩre acoke arekererie itu after. Akĩria koguo maũndũ macio mothe twakĩra Ngai nĩ thengio. Amen. Wow, thank you so much na karibu sana harĩa hothe ũreroreri. Tuoka thengio Regina David mwena mũndũ gwĩtwo Sarah Ndongo, thank you Penina Benjamin, Joyce Ngoge na mũtũcaririe Furacia. Acio nĩ andũ amwe ũtakaga gũkũ. Nona ciothe ndagweta. Penina Benjamin, Joyce Ngoge, Furacia, Regina David, ngwĩciria nĩ hinya mũno mage matũcaririe Furacia ndio kũrĩa hithĩte. Daughter of Zion we ndaraga mũno. Praise Trash, blessed. I thank God for those servants. I'm always blessed. Thank you so much. Elizabeth Washira kwero ati hamjambo atujambo. And wairimu ni ndamugeithia. Twageithĩka pio tutire na ũru ithuĩ. Ngai nĩ atwendete na agatumenyera na agatũgitĩra. Na ona agatuonia tha ciake. Na koguo tukaraha mawĩko make ithuĩ. Na mũno makĩria na mahinda-inĩ ta maya tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Otukaraha Ngai atĩ tũtiaga kanyamũ ga kũrĩa na kũnyua. Ũmũthĩ wona kanyamũ ga kũrĩa na kũnyua rĩ na nĩ ũrarĩ harĩ ĩra Ngai nĩ thengio ũkaigua wega. Tondũ ti othe marahota gũkorwo magĩka ũguo na kwĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri ũyũ. Koguo tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ hau atũkinyithĩtie. Yes. Tũcokeria Ngai ngatho no tũratungata kũrĩa Gĩtengera na tũrakĩharĩria nĩ ũndũ wa kesha. Nĩ kanyona njũkĩte o tondũ ndoka ndigũcoka na nyũmba. Ndeuma haha thiĩte kesha.
Koguo ndu cio twagitia Ngai na tukamugoca na Sunday tuna ibada nene muno turamita Holy Spirit Sunday niguo tukahoera andu kihurio na Roho Mutheru na gwitikiria Roho Mutheru athamake thiini wa miturire yao na ngagoca Ngai ni tondu wa tugi no nene wake na makiria mothe kumenya ati Jesu itu akirie gucoka na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu mihariria itu ya gucoka kwa Jesu Kristo ndihana mihariria ya guthie gicagi kana guthie Nairobi eno no ikara we igwete tondu ndu ikarumbete kana okahuo twe barabara kana tukiendia migunda eno igwe na ni nyenda guka twakinya matu-ini ukandirikania tugeithie muraika uria ukoragwo anyitete karumbete tondu iyo patient ti huthu na mianegiriu kana gaka anegiriu karumbete gaka thi itanombo kuga kira patient iyo muraika ucio ni agiria gukagurirwo cai na kiria ni imagine kinya handu nyona ta kinya handu akoria we huhe apo tige hani hena andu ng'ania jetereire marikiririo tungata uyu na tondu ni mahuritwo muno ni twetereire aya mangikite atiri ni no gukungwira ukahuhe wow ukiriririo koragwo na muraika ucio no abata muno na athi na mbere gukiririria tukigeria na ri gwika maundu maigana ona tondu ingege kaua ni hathara undu njui ni ati no kahuhwo anytime so no gwikara we igwite na ndukegwatire thino tokinyite muthia menya no muthenya umwe karumbete kahuhwo no mundu umwe aranjuririe muthenya wa ira rucini kana uguo andu marakua ni rapture o Ngai kugutha no nya biblia ugatiriri ati tiko hakora kahakora ni kungania rumia kungania ni agoka guku ni oire utuku kuria ni oire muthenya kuria ni oire uguo ni oire America ru ndakemera ni tuthina mbere gwitikiria Ngai athamake hello butaina ni akongania alugona hello butaina ni kungania tiko hakora kahakora ni kungania uguo mundu ikara igwite kithi yake no githio ni Mobi Sandman ne Kenya Mobi Sandman ye Kenya ni akugeithia muno ndageithika muno no githio ni Janet Mugure mwe turahunjiria guku Atlanta Highway Gardens niko turahunjiria na wa Muyurinburg na ke guku na uga Atlanta ndeciria ni tumbukire ya bado turari Texas twe Atlanta wow that's great na ni twari Boston Miami no turathie wagithio ni Ceci Muso na wagithio ni Shiro Maina wagithio ni Wairimũ Mwenda Shoshu Lucy Nancy ni akugeithia ndageithika muno na andu ingi muno kina Shiro Maina na aria angi othe kina Alice wagithiji ni ndageithika muno makugeithia muno magitikari mama triplets ye guku na guka wa triplets yo na keiria ni ari uka kumugeithia mama triplets ni uri twiriga gutwara ku offset bill yake kuria Kiambu so tugithie na guka wa triplets tugucerera kiria na ndio ni tuguthie gucera ica ikuhi ni tuone mahana atia na ule hamwezi niita ma Queen karibu sana tumekuita sasa na umuthiri kihunjio gitu ri kihunjio kiega muno ndika ndona guku nigukoragio meloni ndona meloni ona bika huya meloni ya hatuka we ndarigo meloni ona hey ya hatuka gwendete nyanya ya nyanya yathi uguo na ndo igire cia nyanya na meloni na eno yake hatuka na leo ni ukonjirite no enda meloni ru gwenda guku ndarika atu online Ngai ndukanareke riboti iyo igoka Ngai ndakanareke riboti ino igoka Faruthi ndienda kwaria ndagika less than 20 minutes ni uraigwa ngiuga uguo no ni mumero uria urite wiki ino na menya akwa to muthaka na ngerie kiugo giki less than 20 minutes ndienda turute kiugo giki thiini wa ibuku ria Genesis 37 na Faruthi andu twathoma andu maguthi gwithomera umunthi Genesis 37 irari uhoro wa Josephu na Josephu ugikinya ni atwarira ari ithe irio arike gutwarira ari ithe irio ri nao makimuona haraya agiuka makimubangira oru na makihetũkia uria makumuraga ithe we ni mwana atumire atware irio atwarire ciana iria ingi atoe
he riboti ya maithori ikamukora na ndio ndenda kwira andu a Ngai ndakanareke riboti ino ya ruo na maithori igagukinyira muturire-ini waku. Jakubu akirekereria muri wetagwo Joseph atwarire aria nyina irio na riria matwarire amare na uru Faruthi ni kuri mundu ugethi kumutaidia koragwo na uru ngoro maundu mothe uria aragwiciria andu aria wokire Faruthi he kiugo kiracokerirwo muthenya wa irai na ndakwirite twi marindi kiugo kire ndakwirire atiriri haria mundu oyaga na rugo andu mareka maundu nowadays na I wish no wike testimony mutumia ucio gwitu kanitha-ini maroya mundu mbica ya Faruthi na audio ya Faruthi makamekira magathondeka gathanduku na makenja irima na makauga huruka horo magagwikorokia magika maundu mao wewe gwaku kuma ndio ugate kioneki ugate mwihoko ukaga kirigiriro makauga niwe tukaniri but mundu uri wagwika uguo ri ni mundu uteciritie oka kurugama nawe maguthika and that is ekeje ndeithia andu aya Faruthi thaa ici turi wimenya kunengera mundu mbeca uguo thaa ici turi wimenya kunengera mundu nguo uguo thaa ici mahinda maria turi tondu uguo niguo ndungata na Ngai ekire na mutumia ucio anjiraga atiriri ni ndiamwiguirire tha muno anjira undu ucio kimaingira muthiaga agakwira Faruthi tondu ni Pastor Ngaruia akoya brochure ya Pastor Ngaruia amea agathia hekanyu makete tari gathanduku makamikira hau thiini makenja irima makamiariria na makauga ni twathika Pastor Ngaruia na kuma hau ni arigekanira na ndakarugama ringi arikie gwika uguo kona maundu ni mambi kuhitana ugakorwo mundu urari na kioneki ndari mundu muronaga na rucio rwake ndari mundu murerigagira thiini wa family gutiri mundu uraturite America ndari rucio rwake noguo niguo andu maratunyana migunda riu ninjukire kwa migunda ati mundu aroka tiri-ini toyu akautahia akawikira cuba akauga Wanjiru witu aturaga atweteagira America Wambui witu aturaga atweteagira ati tutikarugama na tutikehanda uyu ni twathika uyu mugunda ndagaka uyu mucii ndakaingira ino ngari ndagatwara na kireke ni tore nderaga andu Sunday oro wa hinya wa ciugo muthenya wa Thursday ira deliverance Biblia yuga Jakubu agituma Joseph atwarire aria nyina irio amona haraya mamona haraya makiuga yo mutauri wa iroto mona mutauri wa iroto makiuga mothe no nginya tuhukie iroto ici message yakwa iha ithe ni atumanire no manacokererwo na riboti ya maithori mwana waku ni aumagarire agagucokera ithanduku mutumia waku ni aumagarire twa mutungatiri John Ndungu athire kuhunjia Uganda no acokeirwo niki ni mutumia ithanduku agicokererwo ni maithori na hali twenda kuga Ngai ndukanareke riboti ya gikuo igatukorerera thiini wa miturire itu na hali riboti ya Jakubu agioka akirwo muruguo ni areirwo ni nyamu Biblia yuga Jakubu akirira matuko maingi Faruthi nduri wona kindu kiruo ta kuheo riboti ingitoria maithori muturire waku wothe na ni orenda tohoe muthenya wa muthi tondu andu aingi makinyirirwo ni riboti cia maithori ni riboti cia kiha Ngai ndakareke ugakinyirwo ni riboti Faruthi angikoya kindu hoyaga ni mami witu madakana kinyirirwo ni riboti ya maithori murio ni athire akua na ngari murio ni athire aharaga na barabara no Ngai akareka mami agakinyirwo ni riboti njega ati murio ni murathime noguo niguo ndoka gukwira umuthi Ngai ndakanareke ugakinyirwo ni riboti ya maithori ndakanareke ugakinyirwo ni riboti ya ruo ndakanareka agakinyirwo riboti ati mundu uria ni ohirwo kana akionje he muthenya umwe ndiakurikanagia mundu mwari kurora na Naivasha ta jama mu amukiria riboti hana ati kana family yao ona Kenya uria mamukirire ni undu wiruo na Faruthi kaba yani kaba uthine handu ha kwamukira riboti iguturia na maithori ngoro-ini yaku na ni ndenda kwariria andu aria me diaspora aria maiguite ruo ni tondu wa ciana ciao ni matigire ciana guku Kenya no thimu yothe mamukagira ni kwirwo halu muruguo ri anyuaga bangi
Moruguo no hingaga mitaro. Moruguo mane tware mone guikara nake. Baruthi gutire kindu kiruo ta wi bururi wa nja ukea riboti cia Moruguo. Gutire kindu ki maithori ta wi guku Kenya ukea riboti Moruguo ni kana mwana waku ni akwira ngafu. Na nero yoende akohera muthenya wa muthi. Ona twathi kesha no ndio agutongoreria. Ngai ndakanareka ugakinyirwo ni riboti ya maithori ta mundu etagwo Jacob. Tondu kire gitumite andu ingi manyitwo ni pressure na ruo. Tondu riboti ire ramakinyirira ni riboti ya ruo, ni riboti ya maithori na riboti ya kia. Jakubu ene gutumana atumana no etereire kirathimo ahundurirwo maithori. Baruthi gutire kindu kiruo ta muciari atumite mwana ukareherwo ithanduku. Ndanona mugithi na Kevin nginya mugitigwo ni ndege mugithi guthika mutumia uria na guku gwita atia Kitale agitiga ciana ciake athire gwika atia athire kumethera uboco no acokire ki ithanduku. Ndarorie kamwana ka Mombatha karetwo atia ni Ian kare karakwiriire kuria Kataro. Yani within matuko matari kuraihu mwanake ucio arehura mbica akihura mbica no thutha 2 days he was normal. Andu mena mbica ya muthenya wa Wednesday no muthenya wa Friday ni kwirwo mwana wanyu ni akua. Ngai ndakanareka mariboti ino gagukinyirira. Baruthi angikoke kindu gituragia mundu na maithori muciari na maithori ni kwamukira riboti ya mwana wake. Ngai ndakanareka na niguo ndakohera umuthi tikuhunjia ni gukwira Ngai ndakanareka ukamukira riboti ya maithori kana kia kana ugatiga wira ukaigua producer witu ni amukira riboti rucio ni gutie wira uthie wihagie no menya kuria kumirira ni kindu kiruo na ni kindu ki maithori. Jakubu agituma murio na ni murio riendete muno no Biblia yuga riboti igicoka hwaini akirwo murwe ni areirwo ni nyamu. Na hani ndenda kwira mundu wa Ngai na hani twende guthaitha Ngai twi guku kuretwo atia Atlanta ati Ngai witu atuteithie gutire riboti ona imwe ya maithori itukamukira ona ciana iria ireka kigeranio ona iria cimeturire-ini itu cinja kana guku Kenya. Ngai ndakanareka riboti igukinyire ya maithori. Biblia yuga Jakubu etereire murio acoke. Riboti ire yokire makuite gitama gina thakame na riria mokire na gitama kina thakame makimwira awa Moruguo ri mani areirwo ni nyamu. Biblia yuga Jakubu akirira matuko maingi ni njui kuri andu ni tondu wa miturire na maundu riboti iria cimakinyireire ni cia kumainamia ngoro, ni cia kumuturia na maithori, ni cia gutuma muture na kia. Mwariguo aumagaria guthie ngavu athie thukume no riboti iria awamukagira no agiita maithori akirira agikwira mami yetaro hanini ndathire ngavu gituika kiboi na mamu ndo kiboi kiboi wa kuruga guku mamu aturaga na maithori na kunyururio ni andu itura. Mwariguo ri mathire na muthoni wa ng'ania na muthoni wa ng'ania ni aragurithia mugunda, muthoni wa ng'ania ni arakire nyumba. Riboti iria ikinyagira mamu wanyu ni cia maithori nawe cia gukinyira wi ngavu ni kiha na ruo tondu ni wamutigeire ciana na ni athukio ngoro akauga mwana wakwa ndari undu ungieciragia. Riboti ya ruo na maithori thiini wa muturire-ini waku. Mundu etagwo Jothabu Biblia yuga akirira matuko maingi na ndaigana kuona mwana wake. Gutire kindu kiruo ta kureherwo riboti ya mwana na hani ndenda kwariria andu aingi aria ngoro ciao cingavu, andu aria meguku Nairobi, andu aria mathire diaspora na mugitiga ciana cianyu. Ngai ndakanareka mugakinyirirwo ni riboti ya maithori na ya ruo. Mutumia uria murata itu nawe mwanake ucio wake okire gwitu kanitha-ini na tukimwariria muno ahonoke no ni acokire agitikira gucoka kuria kwa muci no magiukira muthenya umwe makorire akuite. Nikiha riboti ire rakukinyirira ni ya maithori na riri niro ihoya riakwa. Ngai ndakanareka na baruthi ndakuhoera na ni ndario muthi Ngai ndakanareke ngareherwo riboti yaku ya maithori. Ndakanareka mami kana aciari aitu kana andu aitu andu a baba reke hwaini umuthi tunyitanire hamwe tuge ni twarega. Ngai ndakanareka riboti ya maithori igakinyirira aciari aitu, igakinyirira andu aitu, igakinyirira kanitha wa Ngai toria Ngai aturaga muoyo.
Baruthi hĩndĩ Ngai araheaga message ĩyo ndaugire niĩ ndaria ũmũthĩ ndigakwĩra barabara nĩ accident, ndikoragwo nĩ andũ na kahiũ kana mũcinga, ngakua nĩ Ngai kwenda. Gũtirĩ riboti ya maithori ya mĩaka yakwa ĩtarĩ mĩkinyu ĩgakinyĩrĩria aciari akwa. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ ũkinyĩrĩirwo nĩ riboti nyingĩ cia gũkũraga ngoro, cia gũkũrĩria, cia maithori. Kĩongeraga he maũndũ mangĩ itendaga kwĩigĩrĩra. Niĩ njũĩ wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame. Maũndũ maya mangĩ mũigagĩrĩra ngoro. Bwana pesi sana. Ndikwenda gũkua tene. Thiĩ mũndũ wakwa hau. Bwana pesi sana. Hau ũtigĩkũraga. Andũ mehitĩte na kũnyua ndawa magatiga aciari ao makĩrĩra, na nĩ kũriganĩrwo mariganĩrwo wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame. Magĩkũĩ twendana na ng'ania ndĩ nake wokĩire hau. Imagine mwendana na mũndũ mũtayoyaine, no riboti ĩrĩa ĩrakinyĩra mamu wanyu atĩ nĩ anyua ndawa, nĩ oragĩrwo college, nĩ oragĩrwo cukuru, kana nĩ oraga tondũ wa mũndũ. Na wĩra wa ngoro nĩ kũhũra thakame. Ngai ndakanareke ũgakinyĩrwo nĩ riboti ya ciana ciaku atĩ nĩ cioragire matondũ wa maũndũ maya mwĩtaga wendo. Bwana apokee sifa sana. Amen. Alikiona gũtirĩ thermometer ya wendo. Bwana apokee sifa sana. Bũrũri kwĩruo ũkĩrerwo riboti ya mwana waku, ũkerwo mwana waku ũrĩa wendete mũno, mwana waku ũrĩa ũtũraga ũthomithagia mani yakwa. Tanjĩra mũtumia ũrĩa aciari arĩa marehire mwana arĩa Daystar University rĩ, mamũrehe ũmũthĩ oke nĩ athecwo kahiũ. Riboti ya maithori Ngai ndakanareke gagũkinyĩrĩra. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa mũndũ wa Ngai na mũrata wa Mwathani, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, Ngai ũrĩa wothe tũmathagia, ndakanareka ũkamũkĩra riboti ya maithori. Mũndũ wĩtagwo Juthubu agĩtũma mũriũ no kĩrĩa mũkĩire manĩ riboti ya maithori. Niĩ nĩ ndarega baruthi hwainĩ wa ũmũthĩ, ciana ciakwa itikamũkĩra riboti ya maithori. Ũhoro wa baba o ũrĩa mũini wa rũmba araugire, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka njĩra ta nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ mũndũ, kana nĩ nyamũ, kana mũndũ mwĩhia. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wĩtagwo Joseph etereire mũriũ acoke na thayũ na gĩkeno, etereire nĩ magũka gũtheka, akĩreherwo riboti ya maithori. Nĩ andũ aingĩ na tũrarĩria baruthi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokire gũthũkũma Nairobi, maciari o moyo maikaraga wega, no riboti ĩrĩa mamũkagĩra nĩ ũrĩa maragĩrĩrwo gĩcagi. Ciana ciao nĩ ciathire Nairobi na itingĩteithia, itingĩgũrĩra ithe kĩndũ, itingĩka atĩa. Ngai witũ ndakanareke mũthenya ũyũ ũgakinya, ndakanareke ũndũ ũyũ ũkarũgama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga. Ngai ndakanareke atĩ ũkamũkĩra riboti ya maithori. Nayo nĩ yatũmire mũndũ wĩtagwo Jakubu, Biblia yuga akĩrĩra matukũ maingĩ. Na matukũ maingĩ Biblia kĩaria ũhoro wa matukũ maingĩ nĩ maingĩ. Waigua Biblia kiuga atĩ akĩrĩra matukũ maingĩ. Ndenda ũrore ruo rũu rwa kũrĩra matukũ maingĩ, wetagĩrĩra mwana waku ũnyitaga nguo ĩna thakame, no kerwo atĩrĩrĩ, nguo ĩno ĩna thakame nĩyo mũrũguo ũrĩa tũmĩte atũrehere irio arĩrwo nĩ nyamũ gĩthaka-inĩ. Biblia yuga Jakubu okĩraga akarĩra ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ireho arĩa ngoro yakwa, kĩrĩa gĩothe wanethũkũmĩra mandũkanatunywo, mĩgũnda wanagũra ndĩkanore, nyũmba wanaka mandũkanamũkĩre riboti atĩ nĩ kũmomorwo. Ta njĩra andũ arĩa mekũrĩa maboko maraiguire ruo rũigana atĩ wĩ Amerika watigire waka, na ũkĩra andũ anyu nĩ wa invest na wagũra mũgũnda. Riboti ĩrĩa ũramũkĩrire kamĩria andũ anyu makũhũrĩire nĩ breaking news. Nĩ yakuga wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte watuĩka watũ, wĩra wothe ũrutĩte mano watuĩka watũ. He mũini waugire atĩrĩrĩ, ndũkanatũtigie ũtheri, ndũkanatũtigie ũtheri Ngai. Haha nĩho ndakwĩra Ngai ndakanareke mũndũ wa Ngai ũkinya handũ ũkarĩra. Ngai ndakanareke ũkarĩhwo na maithori. Riboti cia mĩrimũ maitikana gũkinyĩrĩre. Amen. Baruthi ta njĩra waumagara ũguo, waigua ũkĩgio nĩ nda kana mũtwe kana guoko, wathiĩ thibitarĩ mandagĩtarĩ makwĩra nĩ cancer, ũrigagwo harĩa ũkwambia aciari aku. Ngai ndakanareke riboti ĩno gagũkinyĩrĩra. Baruthi twenda kũhoya ũmũthĩ na kaba ingĩ ũkire na maguta.
mwathani Ngai agocwo ati twario muthi gotire riboti ya cancer igatukinyirira gotire riboti ya diabetes igatukinyirira gotire riboti ya premature death igatukinyirira gotire riboti ya kumomorerwo igatukinyirira gotire riboti farothi tukagwa na ndege thiini wa ritwa ria Jesu twarega no mothe twenda kwaria aciari aitu na njiarwa citu ni ikona miaka itu ya ukuru ni twarega kwamukira riboti ya maithori ni twarega thiini wa miri itu tutikamukira diabetes tutikamukira cancer tutikamukira kuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani atuteithie muthi andu Ngai aromugiria maithori tondu riboti yakinyira Jakubu ni aririre matuko maingi noguo niguo ngoma bangite thiini wa miturire mingi andu ati ono marathimwo ona magacire undu uria ngoma bangite ati muturire wao makarikia na maithori no Ngai ndakanareke riboti ya maithori igagukinyirira gutire riboti ya maithori kwi ndagitari gutire riboti ya kiha kana ruo igagukinyira mundu wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ona mangietha ganga ona mangietha arogi ona mangietha ngai cia mihianano itikana tuone na itikana kuone thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aturia kuhithite mundu wa Ngai ndatigire ndagika inya tu na ndagika ici inya nicio mundu wa Ngai ndenda turikanie nawe ati ni twarega Ngai ndakanareka riboti igakinyira ciana ciaku ngari ino ina maguta ati wina cancer mirango ati wina ruo ati wina maithori farothi ndaria utuko umuthi gotire riboti ya cancer ikarutwo muturire-ini wako gotire riboti ya diabetes ikari iguru ria miturire itu athikiriria itu ni ndarega hwaini wa umuthi Ngai ndakareke wamukire riboti ya gikuo wamukire riboti ya maithori wamukire riboti ya kiha na maithori na kugirika thiini wa ritwa ria Jesu mundu etagwo Jakubu akiamukira riboti ya ruo akiamukira riboti ya kiha mane maihoru akiamukira riboti ya maithori na tugithi guita maguta haha twagwitira itura riake itura ria gikeno ria kugirio maithori itura ria kugirio maithori no muthi noguo ndenda kwira andu a Ngai tu itura ria kugirio maithori magutire maithori mukamukira gutire riboti cia maithori mukamukira thiini wa ritwa ria Jesu turenda kwaria hwaini wa umuthi twi guku Atlanta Garden oguko tukihingura tugire itora ria kugiririo maithori no muthi tuka kuga Ngai ndakanareka ukamukira riboti ya maithori gotire riboti ya ciana ciaku ya premature death no muthi ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu gotire diabetes gotire arthritis gotire cancer gotire accident gotire ruo gotire riboti ya ciana citu egotukinyira ya maithori thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndakareke torire toria Jakubu ariririe thiini wa ritwa ria Jesu Ngai no wagitirire Josephu nigetha tutikanathire Ngai no wagitirire Josephu ithe ndakarire ringi oguo wagitirire Josephu ndakohwo ndakoragwo mabarothi Ngai arotugitira ciana citu arotugitira aciari aitu arotugitira mawira maitu arotugitira maundu maitu na tutikanarire na tutikanaite maithori na gutire riboti ya ruo tukamukira thiini wa ritwa ria Jesu barothi andu ni maumagaraga magithi kumathia ni andu igana tucoketie guku Kenya me ithanduku mathire guthama gava no thikiriria andu ayo othe mwe gava na inyuĩ mwe diaspora ni ndarega thiini wa ritwa no rika twari na Australia akiria Malaysia na ngai tuguthii Australia turamigweta muno twathi Malaysia twerirwo atia he muhu wa mundu wacinirwo mu Kenya na nduri wainuka nginya umuthi urioko magite kwa kumutwara mathie na bia na matire na bia na mari na kairetu gake na kairetu gati nginya na document gati na document riu ndiga ukaigite muhuga tondu kwa kirengerio muhu nikauga uyu ni mwiri wa mami witu ihari riboti icio ni twacirega thiini wa ritwa ria Jesu murata wakwa murata wa mwathani ndenda gukwira hwaini wa umuthi tondu ni kurikia ndirarikia ndagika igiri tu hoe Ngai ndakareke wamukire riboti ya maithori Ngai ndakanareka riboti ya premature death kuria aciari aku na ciana ciaku kuria aria muciaranĩirwo nao riboti kuma wĩra-inĩ riboti kuma matũra-inĩ na kuma thibitari ndukanamũkĩre riboti ya maithori
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũguo nĩguo barũthi ndĩrenda kwarĩria andũ aya Ngai nĩ twaregwo mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai witũ atũũraga muoyo. Mwathani nĩ twagũthaitha, Mwathani nĩ twagũtĩĩa, Mwathani nĩ twakwambararia, Mwathani nĩ twakũgoca, Mwathani nĩ twagũtĩĩa. We Ngai watweheire itũũra rĩrĩ na tũkĩrĩhingũra tũkĩrĩte itũũra rĩa kũgirio maithori Jehova. Na rĩu Mwathani nĩ twacoka mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu Ngai ndũkanareka tũkareherwo riboti cia maithori tũgĩthiĩ gũita maguta haha. Tũrenda gũ-cancel riboti ciothe cia gũtũrĩria, cia kũrĩria aciari aitũ, cia kũrĩria andũ aitũ, cia kũrĩria mĩtũrĩre itũ. Nĩ twarega riboti ya cancer, nĩ twarega riboti ya diabetes, nĩ twarega riboti ya arthritis, nĩ twarega riboti ya gũte ũtonga na indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ramayanda baganda sharabayata baganda yekerebena mayataba sherebena mayata baganda. Jakubu eno gũtũmana atũmanĩte mũriũ ndaigana gũcoka, ciana citũ nĩ igũcoka mĩciĩ cina thayũ Ngai. Ona arĩa me macukuru Mwathani, ona arĩa mareka igeranio nĩ magũcoka na ũhotani, nĩ magũcoka na anja. Aciari ao matikũrĩra tondũ wa ciana ciao gũthũkĩrio gĩthomo. Twamahoera Jehova magĩthiĩ gwĩka kĩgeranio ĩtĩkĩra Ngai witũ. Oh my Father, matikũinũkia maithori, matikũinũkia maithori. Nĩ kũrĩ ciana ithomaga igategwo na success, makaheo success ya gũthũkia mĩtũrĩre yao, makaheo gift tondũ mareka kĩgeranio. No ndagũthaitha Mwathani, ciana ici itigũinũka na maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yakarabaganda rababozi sherebena mayata baganda. Tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete Mwathani, nĩ tuoka gũita maguta maya twende kwambararia kĩgongona gĩa kuga itũũra rĩtwa rĩtire Jehova, itũũra rĩa kũgirĩrio maithori. Ngai ndakanareka tũkamũkĩra riboti cia gũtũma tũcae, cia premature death, cia cancer na diabetes na maũndũ mothe Jehova. Na rĩu Mwathani tũrĩa ũtũũraga muoyo tũgĩita maguta maya nĩ twarega Jehova maithori mothe, riboti yothe ya kĩeha, riboti yothe ya ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Sharabaganda rababuzika yandaba. Nĩ twarega riboti ciothe cia maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ. Sharabaganda rababuzi. Rĩu Mwathani nĩ twarega riboti ciothe, na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twarekererio ũhotani. Arĩa arwaru mahone, arĩa maritũhĩirwo Jehova ũnyamarũre ngoro ciao, arĩa mena ciana cukuru, ciana icio Ngai itikũriganĩrwo nĩ mathomo, itigũikĩrio roho wa kũriganĩrwo na ruo na maithori Jehova. Nĩ twaria ũhotani Ngai, na rĩu nĩ twaria ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo ũgirie andũ aku maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Mwathani nĩ twagũtĩĩa, na ũguo twakwambararia kĩgongona haha ũgirie andũ aku maithori na ndũkanareke makarĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũũra mahete thayũ, riri na gĩkeno gĩaku, nacio ngoro ciao ciganĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 And amen. And amen. Amen. Itũũra rĩa gĩkeno, nĩ itũũra rĩa gĩkeno maithori, tondũ wagirio maithori no nginya ũkene. No nginya ũkene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩhingũra haha twaita maguta nĩho twaugire rĩrĩ nĩ itũũra rĩa gĩkeno. Naguo ũmũthĩ twauga Ngai ndakanareka matũkarĩra, atũgiria maithori ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũgiria maithori inyuĩ mũrĩrĩte matukũ maingĩ, na ndakanareke mũkamũkĩra riboti ona ĩmwe ya maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru igũrũ-inĩ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Wow, thank you so much kuri ali othe marathi na mbere na kwirorera haha. God bless you so much. Ndamwona inyuĩ othe na tuhothaga twĩ kũndũ guothe tondũ thutha wa kiugo sadaka yuka gu confirm kunyitithania na kiugo kiu. Koguo namba ya gũtũma offering yaku
ya hau screen 0710 18200 0710 18200 yo nä nambere gutuma offering yaku ita njira imwe ya kuga ni wetikanirie na kiugo giki ati Ngai ndakareka wamukire report ya maithori nitwe kwina aciari ingi matigite ciana Kenya magathie nja wa bururi matura mahahukaga. Imagine angi ciana ciao ciakuire na matihotire guka gucithika angi ni report mamukagira ukogere mwari guo na Middle East ndari wira ndari ndawe uria gwika ndari maratathi ni atwikire ke boy na nginya sister yake uria atigire amwira nie muruguo no ifangi aranywa ni ukurikana rugano rira reheania muthenya ungi mutumia ako ima guka gathi gwethera mwari akamutiga cukuru zite kia githoma aikarite kuria gaf akerwo muiretu akue guguo nake ne arokire arokira akagucaria na mutiga university mutumia kunyitwo gutwarwo njera mwari nake anyitwo amukoro njera Ngai aratore mwathani Ngai aratugire mutumia mahuri athi mwanjira atiriri ati mwari amwira era mwarimu atiriri umuthi ati tondu njui ni ngugwa kigeranio ndari kiweka kigeranio ndathi njurage mami na ndiyurage ani njui ni atuthikiria ndamwona haha uguo niguo mwari amwira nera mwarimu na nitwarega report ciothe buruthi umuthi twenda kuga gutire report ona emwe matukamukira yaruo na maithori na kia na Ngai witu ni njui aguturathima amen thiini wa ritwa ria Jesu amen aya ketu karibishe ndamenya heho ni gukambira nona nginya ndereba witu haria aikata ari guthama ana ndari gwatiriri kiria ndiramutuma na maithori ndakiona na kiri haria rugamite guciage uyu gita kuhandwo hau kigei ikare hau karibu sana baba Shiko kana muthe maina Munegera kaya uka kidogo eka kukwela no kiambia riki kwani hiyo tu muthe maina no yes karibu sana thank you muno mwaga ithinyu othe muthe maina umuthe na nginya karibu ka Maryland ndareki gukungwira kuria muna Texas na muthe maina ndakiena kauru ena thayu na ndareki kuhunjia tene muno tondu no mia riwa ni kuhumbikitwo ni matu kuo no thina mbere na kuhunjia ndira ringi yes uhoro wa matuko kuma ririgana kuria Texas turigaina kuria Texas muna wana nyuki na utigie na kauru na nyuki maundu marathire wega muno tutire tokona igongona ithaka uguo igongona rirari ithaka na Ngai aratuma tuthie wega tukinye wega twarikia kuma mugunda kuraura turare gukiura kurake twinuka kwina kariwa kega muno na tugacokeria Ngai ngatho tondu na ndu twari ni marakenire muthenya wa ira na ndeke by the way niyo na mbica iria ciothe cirahurwo kwa mwena wa Texas kumona Nairobi guthie na nyuki na guthie Texas na gucoka ndina cio ona twera mitambo-ini ni ngumaikiria nigetha o mundu arore one andu ao no mundu wake hari ha mutumia arakenire muno ni mbica icio mbica icio mohurire wega muno na ndari Kenya eja ya bururi acionete ndiru twira ibu no mona tukihurwo yuka tuhurwo ona yo ka tuhurwo riu mbica icio ciothe ndina cio na cihurtwo na kamera ina quality iguru muno koguo ni mbica thaka muno ni mbica nginya gutithia na wikira frame-ini cirahurwo na nyamureta wa Black Magic kamera tego Black Magic 6K gadu leo ogero mitaririe no kwehegesha kana hero ndarorite ona he mundu renda eteo aigua thogora ri ndari horo wayo ringi ona mundu akara muririkanagia amuragia atiriri ni mundu tui aigua bei ya kamera yo arauga na thimu ni huraga mbica na ikauma na thimu iria nayo ni mageni aroiga atira hure mbica no mundu ucio ratorwo thimu yake hana uguo ri hena undu mwete igire auga araugire academicians maundu maingi mao matigaga thimu-ini maigaga hakiri-ini ndona mundu ucio ndio kana renda kuenda andu ucio maigaga makora hard disk na hakiri-ini atirikana thimu ya muthemba ucio ni tondu wega ni morasi ni aramenya mundu ucio ucio tukimugweta muno igaro gikitu ndarihire airtime tondu maita maingi akorwo kwa mena ya Kajiado matha taba itha kia hwaini uguo ako Kajiado reke tukinyie hau ndigakone ni taune ni ndigenda Kajiado tugagira ta giki ako Kajiado yeye koguo karibu sana Atlanta Highway Gardens
Nĩ tũrarĩkanĩria na ũhoro wa taito cia kũrĩa na Nanyuki Barothi. Na andũ makenete nĩ taito. Andũ acio nĩ akenu. Andũ acio nĩ akenu. Twaneka magongona. No ndiĩkire gĩatũmire andũ makenere igongona rĩu. Andũ acio nĩ nĩ ũndũ wa MC. By the way, we have an upcoming MC. Mwega mũno wa magongona. Ũyũ kwa mitambo ya nyũkona MC. Adiana Barothi. Tondũ na hatũragĩre mũtungatĩri. No na Barothi agĩtũratirĩrĩ. Atĩ nĩ endagia save, yumaga ũũ. Wenda magongona, wega video no arĩkia arũga atĩrĩrĩ. Wenda MC. Wenda MC. Nyũrũria biũ. No nawe gũtũ jodi yake. Na ngũcio ndĩragĩre mũno gũkorwo twĩna MC ũratarĩrie mũndũ. Nyũrũria biũ. Nĩ upcoming. Nĩ upcoming MC. Uri wona MC ũragĩrwo nĩ kwĩra andũ ũhoro wa geography. Ti ũguo, nginya kũhera irio. No waragathĩria. Okira mũcemanio tũkĩrĩkia ndaũria atĩrĩrĩ kana kana mũngira Barothi erwo ndohithie irio, ndohithie andũ geography. Ndamya rĩu nĩ hĩndĩ kĩrathi hĩndĩ arathoma. Nĩ wĩra ũrĩa ũtarĩ wakwa. Hĩndĩ arathi amenya tarĩ rajoka. Reke ngwĩre andũ a Ngai mũtungatĩri ke ngwĩre. Mũndũ atũraga njĩra kana kenda kuonekana kwa kamera-inĩ even a single day. Nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũrehe mbica ya Barothi mbere ya kamera ũguo andũ makona mũndũ wa Barothi. Mecirie Barothi rĩ ni mzee mrefu mfupi mnono akora hivi. Unaona? Akona nini huku? Ugu niguo ndumeciragia. Maica kama hithi magĩkorwo nĩ njamba ĩho we ndũgamu. Ĩigananĩirie ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ. Aratũrĩte ugĩte ndangĩria mbere ya andũ. Ngamwĩra thikĩrĩria. Ithuĩ nĩ ithuĩ thurĩre twĩkuo. Na ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩũka tweherere. Na we nĩwe mũthu na nĩwe ũrĩaragia. Nyanyitire ũndũ ũcio. Rĩu nĩ ũraria. Twathi magongona nĩ ũraria. Nĩ tondũ nyathia agĩtena that courage. No ndĩra mentor. You are good mentor. Ndĩra mentete. Koguo ona ingĩkaga kaũndũ kamwe kega. Ona andũ ndathire na gũkorwo umchangamali. Etagwo Msangamali. Ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ eko sani ya mũthuri ũrĩa. Hau nĩ ndathire ngĩ. No mũtumia ũcio nĩ mathaũ tondũ rĩrĩ andorire. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ai mimi naona rika yako na yangu ni kama the same. Sunana firstborn wangu. Si hata wewe ndio firstborn wako, atafadhali ni firstborn yako. Ngĩigua kama mũtumia ona ndĩmũkũrũ atia hapa. Kũrũ akĩroga kama ajira atĩ firstborn wako. Kategori tũgwĩkĩraga nacio matiĩregaga. Atĩ nĩ kĩndũ gatirĩrĩ nĩ moigire mũthema ina niĩ ndetĩkĩra. Ndetĩkĩra. So you are good mentor. I'm a good mentor. Na nĩ njũĩ nĩ mentete andũ aingĩ mũno including you na kĩrangĩ goka ũndũ au arutĩte harĩ niĩ. Ambia na Kĩmani. Andũ aingĩ. Yes. Ambia na Kĩmani. Tuthiĩte wega ũguo roka horoka. No tũramuona. No tũramuona. Athiĩte wega biũ. Athiĩte wega biũ. Rĩu reke itwendie mũgũnda. Reke itwendie mũgũnda andũ aingĩ. Rĩu andũ aingĩ tũkĩrĩ Atlanta Highway Gardens. Yes. Na bara itũ tũrete twĩko ifani. Tũrona tũtikũrwaga. Anyũ nĩ mwana no ũreha bara. Tũkũhunjĩtie wega tũgabuũ. Na ndikĩo hĩndĩ ciothe mũnyona njikara gatagatĩ kao. No mũthĩ ikara hau nĩgetha bara endelee. Na nĩkĩo tũthake mũtũma maguta tũmoka na cuma ya cuba. Tũtingĩmũtũma wĩra mĩtino. Na cuba ĩno ya cuma rĩ mũndũ wa bara ndangĩne. Na bara ndĩrambia haha tondũ na Israeli kwĩ bara. Ko mbera ndĩrambia gũkũ. No itũ nĩ bara njega na nĩ bara ya andũ marĩ ũrata. Rĩu reke twendie mũgũnda Barothi. Nĩgetha rĩrĩ tũcoke tũkinuke mathaa. Rĩu niĩ wa mbere ndĩ mũkenu na nĩ njĩrĩtwo ngũcokerie ngatho mũno nĩ arĩa magũrire kũrĩa Texas. Ndaciamũkĩra. Nĩ ũndũ wa kũhingia kĩrĩko kĩao. Yes. Akorwo kũrĩ andũ akenu nĩ andũ a Texas. Na ũndũ ũmwe ningĩ ũranganirie mũno ngwĩci nĩ warehire bara nĩ kuga atĩ he mburoti igĩrĩ ndigaru warekereirie tũu ndĩona ũkĩrekereria ciothe. Ndĩona ũkĩrekereria ciothe. Tareke ngũrege Barothi. Twaugire ndarekereria mburoti igĩrĩ. Ciagũrirwo nona tũtaumĩte kũu ũguo. Hena andũ ta atano ũguo me raini-inĩ. Marenda gĩcio ithano. Macia mũndũ akĩhĩngĩcire tondũ tũrari na Keira na aranja mari na Tabitha immediately ongerero icio igĩrĩ. Ndiona ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ tukiuma nona tukĩkĩ igongona mburoti icio ciarĩ thiũ already. Niĩ na nĩ tũrari nake hoya aranja ũgeithie Mr. Mary ndamenya no anjigĩire mburoti icio tũrari na Tabitha igĩrĩ. Ira nĩ ira harĩa. Niĩ menye mburoti ciakwa cia Texas nĩ ithathatũ. Ndarekeire cigana? Igĩrĩ. Ũrarekeire ithathatũ. Ndarekeire igĩrĩ. Warekeire inya ũtigwo na igĩrĩ. Aca ndarekeire igĩrĩ ndigwo na inya. Na tondũ ũcio mũtina mũnene ũkumũna igĩrĩ nĩgetha ũtigwo na igĩrĩ. Thikĩrĩria reke nguonie. O haha. Tareke twambĩte Atlanta. Nĩ njũra ũnjĩka ũgacoka kwendia mũgũnda wakwa wothe. Ngwĩciria andũ makenirio nĩ kũndũ kũu mũno. Kũndũ kũu rĩ ona ti kũndũ ũngĩthicire maita merĩ. Actually kũu kũhana Atlanta by the way. Tondũ actually nĩ bara-inĩ.
andu ara marathire marona Atlanta ri na kuria marona Texas na kuria turi ri kuri kurakwaniriria no riu twakorwo guku ni makiria tondu tuhutitie rami kuria turi barabara-ini irikikirwo rami guku tuhutitie rami mwanyita koguo hati kwirirwo haha ni kindu kihoridi yes. Wow, so na njira nguhi turoiga ati Atlanta Highway Gardens nduthio i highway-ini na riu nithio twi haha uguo highway-ini niho turugamite na o riu niguo ndakondaneana kia ki haha uguo namba 2 namba 2 nene ya thutha ndakonda kineana oro riu tugioka gia kuona mundu aithari kana ritwa riake na angenia muno tondu twaria nake ndagika nyingi muno tu ni kwenda ku understand we no wagitengera na niwe gitengera ikajiado aje huthiri njui nginya icinye uragweta riu anjira kuma isinya ni ha ndamwira kuma isinya ri urahuthira ndagika 55 guka haha tondu uraingira uguo atiga njira ya guthira kajiado ugoka nginya haha macuru ndamwira kuma gwito studio guka haha uroka wira miguru ona haria araranga tiri no kuingira geti-ini guka gutire handu njara urauma nja wa rami. That is it. Na riu baruthi ri uhoro wa guku ni mwega muno tondu wa riri kuma twambiria kwendia ri buroti andu no maragura no twi kuria na nyukire twi Texas kuria ri wagwa tohoro wa Atlanta ri ni ndaigua andu mambia kunjura tiriri kou neku bora ni ndie ndaigua na ndirona anga andu anga matira ko tomakinyitwo ni uhoro ucio mwega na ni njo kuma rucio tukorwo tukimahe uhoro makiria riu ri reke ndimahe njongora hindi mere tiriri turi thiini wa Kajiado County na Kajiado ni nene na Kajiado ni weriganitie na Nairobi County. Kajiado County inyitete na Nairobi County. Yes. Koguo riu wona wanyita uguo ri umenye haria turi ati twi handu hetagwo Macuru utanakinya Kajiado town on your left side ukuingira na bara ya rami na waikoroka na ona ndukoria mundu haria guthio kore munda mwirige wega wena ikingi cia blue na ukairigwo na wire mesh umenye wakinya no wakinya na geti ya cuma ina Maryland umenye no wakinya Atlanta. Yes. Riu ri guku muraigua gwitwa Atlanta highway-ini ri turario horo wa buroti cia 50 by 100 na nitukwenda gu clarify wega piu ati buroti citu cikoci cia 50 by 100 cihorete ka ni wega tu clarify uguo tu noigua ngiari na mutumia ucio ne Julia buroti tokorwo ni 40 by 80 ndamwira thikiriria ndirario horo wa 50 by 100 koguo na wagura igiri umenye ciothe ni okay na 50 by 100 no kiu kigiri 50 by 100 turaciendia ngiri magana matandatũ ma 70 with a deposit of 100,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed unyita hau wega inclusive of title deed deposit nĩ ciringi 100,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na buroti ici nĩ thiu ngwĩciria mũndũ wothe ũretia mabu ngwĩciria nĩonera ũrĩa kũhana na nĩ kuga atĩ ũngĩmaĩrĩrio guo ndagĩka ĩngĩ gũkora nĩ gũthirire Ndabaruthire tondu ni ndireciria ta project ino tario tuguko tukihinga nayo mwaka ri ndireciria Atlanta ri Highway Gardens ri tukihinga mwaka ri tucanjamure andu ndira tumacanjamure na tukumacanjamura na njira ya riri kore Texas ri niwe he mutumia urarira buroti ngima rudaka wa ri he buroti atigarite tugiteneka hotanwo ya tono ni Pastor Garuya na we ira by the way no pastor by the way no pastor ana leo pastor ni wachungaji no ri guko mwena wa Atlanta ri dress ile tukuhinga mwaka na style na tukuhinga na njira ino thira mushirika ino ri andu atatu hari thini wa project ino andu atatu ni makahotana o mundu eka ya munda kura mwena wa Matu botiga eka mutugateri reke gari uhatuke ngakwa ni thana igua wega reke ngari ndia kwa mutugateri na niĩ njĩtĩkĩrio participate ndaigua ugatiri ati andu atatu aria makuria VIP ri ona ti VIP mundu wothe ukorwo akigura buroti ya Atlanta ri kihitano iro koguo andu atatu ni makehotanira ti mundu umwe makehotanira andu atatu o mundu nyaga heo eka imwe eka kana proti ndauga eka abotige ndianyita ngani desirurana nikio wagira wira wa thirikari wasirurana roto ni bigunda kandi ndaiteithia thirikari kwandika andu amwe haya sawa riu ri ndaugatiriri haya abotige na Texas
na bandukania ni kwambia na Texas to Atlanta yes ate thutha wa kurikia project ino yes ona tigana VIP yes VIP of course ni turamenya ni ugure broti nya wongerere wemwe tigana icio andu atatu thiini wa Atlanta Highway Gardens yes ni makaingira thiini wa kihitahitano yes gya kwihotanira yes eka ngima ogu etarutetwo wa point na kamwe mundu eka yake ndauga atiriri barothi tondu musi ino ni project ya tukuhingana mwaka uyu wa 2023 koguo ni kuga atiriri twikinya December ri ni ngwenda gutuga andu aya ti mundu umwe andu atatu ona mundu eka korwo kuria Texas kuria turari ko turaugite andu atatu ndio kanyonia mundu umwe turairwo maita meri ndakwira muthuri uria na mutumia gake na muthuri gake na ni family imwe andu koma no konyangironi andu atatu o mundu agakua eka imwe a full acre na waiga eke o imatu gucia ndekiria gucia ndekiria ti mundu umwe ndrenda twararamio koguo ri tabotige ati umuthi ugure buroti ya 670,000 ni afuri godi mugi uthikiririe gwikithia mathabu haya reke tuigue ugi suppose ni ndagura buroti nye guku ndaheo gia VIP yes icio ni ithano ndacoka ndaingira kihitahitano-ini tondu menya kwa sadina ithano ri chances cia kuingira kihitahitano-ini kiria na kuhota ri cirio iguru ndacoka ru ndina buroti icio ithano ri ndari ya eka yes ndako ndina eka na buroti ithano na nuthu na buroti ati na eka buroti ithano na nuthu ni eumaku icio rigurite guku ri ndu ti buroti inya na nuthu ti buroti inya kuona ni nyingi eka na nuthu na buroti ingi imwe eka ya matu nuthu eka ya Atlanta urite na gia VIP kimwe eka na nuthu ni tondu ri o buroti iragamira ticket imwe atiriri kari Christmas ya gatene woka kuheana nduiga ni tondu ari barothi na ne ngugiro haha uguo limwe ne njugaga atiriri o mundu nyaminya raini yake ni raini yakwa ri hindi ndiratuga andu aya ri ngoro yakwa ikenaga nake Ngai akandathima na reke ngwire korwo ni mbeca turoraga ri buroti ya Texas ri ni ngiamiedetie tondu ndina mamutugati no ariganirwo ni kwari buroti ya uthagirwo nawe ndio no ariganirwo barothi ndio no ariganirwo kwari buroti twatigitie kuu imwe aririkana tondu ndi ya buroti yo yokira Damariland na andu magioka ingi muno magoragia kana gutirete buroti tukamera gutiri ona ko turathire tuge gutire buroti ati twendete ciothe rutugo kiramenyire no thamiri yakwa no rejetikanĩtie na Ngai wakwa ndingĩrendire buroti yo o nginya hingie kiraniro kira nderanĩire o naguo ndauga buroti eka ithatu andu atatu nio makahotana uguo niguo gugathie ati he mundu gakona eka ngima no ngika ngima itu ndino ni thathi gukoya gatene tarakati andu Ngai o tukiaragia ri namba ya gwitia mapu ni 0798 008 008 kana 0720 203-721 wetie mapu we wana wagura buroti yaku ri uikarage uyu ndu umwe chance cia ukorwo ukiria eka ri ciri iguru muno he mundu turathire handu rauga atiriri areta andu ari othe marugamite kou arauga reke ndimwire ni muona andu ayo othe hari o mundu umwe tu njui utangeingirire gite kiu numona yothe marugamite haha no he mundu umwe tu njui gite kiu utangeingirire ndame point hiyo hari orete arori atiriri no tangeingirire andu othe maruga marambia kurora tari arameracha nuona mundu utangeingirire niwe ona wikarite thi we ndungĩingĩ tondu arugamite no aya marugamite yothe chance ya gukorwo makĩingĩra gĩtĩ kĩu rĩ yarĩ igũrũ mũno koguo rĩ chance ya mũndũ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu nĩ atĩ wĩna chance no ũkorwo ũkĩhotana mũgũnda koguo ona ũgũre buroti ĩmwe ona ũngĩagũra ithatũ inyuothe nĩ mwagĩa na chance kĩndũ kĩa mbere nĩ kũingĩra na gũtirĩ ũwĩta Ngai gũtirĩ ũwĩta Ngai rĩu ũrĩa ũragũire buroti ĩyo rĩ ĩrĩa ya kũrĩa Texas rĩ she's my good friend na nĩkũrika ndamũrũgamĩtie Ruda Kaewa do people remember ndamũrũgamĩtie Ruda Kaewa na ngiuga nĩ mũndũ ũmwe ndĩriragĩria kũgĩa flow ĩrĩa grace-inĩ yake
Ndamũrũgamirie kũrĩa nake geithia andũ ngĩmwĩra no na mũtumia ũyũ one among the biggest investors thĩinĩ wa Maryland. Yes. Tũtoĩ atĩ mũthenya wa Wednesday nĩega kũrĩa mũhotani wa Broti ma Texas. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Harĩ ũkĩngĩahotanire no mahoya make ambiri kũhoya thaa 8. Rĩu nĩ niĩ ndĩrahoya thirikari njĩtĩkĩrio na nĩguo participate kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Kũrĩa Broti ya Texas gĩkĩrĩo rĩ. Ha mũndũ acokire kiuga atĩrĩrĩ atĩ ũcio ũrĩire rĩ baile megũkĩte makĩagia kĩroko makiuga yo Broti ithuĩ tũkũrĩa. No cio nĩ ngũmũdison tũguo no wa gwitũ na gwitũ tũrĩ hau mũno. No harĩ ũngĩ ona raboci cia kũnjwo rĩ ambire kũhoera Ngai hau. Rĩu rĩ yarĩ mũtungatĩri njĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũkwambĩtie kũhoya ona rabo ũrĩa ũkwambĩtie kũhoya kĩroko agĩũka. Atoĩkaga kwĩna kĩhĩtahĩtano atoĩkaga kwĩna kĩhĩtahĩtano. Na no wakwanyu rĩu reke ngwĩre barothi nĩwona ko ndekete ungumania njae kwĩranĩra kũheana Broti ĩyo ithuĩ no igua kwĩna andũ marĩ na knowledge atĩ kwĩ Broti tweranĩire already. Wanyita ũgĩciria andũ nĩmariganĩirwo kwĩna andũ mararirikana wega mũno he Broti yeranĩirwo na ĩrothirwo mũthĩ ũgĩciria andũ acio marĩ thutha mwaka mũgima kumbe nĩ mararirikanaga na nĩkĩo ti wega kũiyĩra Ngai. Ti wega. Rĩu mwĩroreri rĩ. Yes. Andũ a Ngai mũtũkirĩria nĩ ngari ciahanaga na gũkũ barabara igĩtũtiga gũkũ. Rĩu rĩ niĩ na ndĩrakena nĩ rĩrĩ atĩ woiga andũ atatũ twarĩkia project ĩno nĩ makegwatĩra mũndũ ĩka. Yes. Kũrĩa Matu. Kũrĩa mwena wa Matu. A whole acre. Yes. Nĩo magetransfera. Kambuni nĩ ĩrũgamagĩrĩra maũndũ mothe. Koguo rĩ na njĩra nguhĩ. Tarĩu acio mararĩire rĩ no document ciao mekũrĩa matransferwo. Koguo na ĩka ĩrĩa kahota tuyo getransfer kambuni. No coke ũtwarwo ũthiĩ ũkamĩone for free. No coke twawe hatwa rĩa ngima ya kabagara. Ĩyo nĩ advert tũhũ. Na ngũkwĩrĩa. Harĩa karunda kĩrĩa. Tũthiĩ na kũu ũguo ranjĩrĩ ona hau. Hena andũ maruga atĩ barothi atĩ hau aga nĩ hega na anga no ngũre Broti icio atĩ ũgaciĩ kũ? Gladys Bata ndona ta ngwenda. Atĩ tacokera hau oiga ũguo ndauga nĩguo. Wagũra Broti gũkũ. Yes. Ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Yes. Kĩa andũ atatũ arĩa makainũkia ĩka o mũndũ thutha wa mũico wa project ĩno. Yes. No mĩa tũkĩheana Broti icio kana ĩka cia ithatũ rĩ o ũguo tũrekire kũrĩa rĩ no ũguo tũgeka tũmenye atĩrĩrĩ ona ko ndũnarĩa rĩ no ngĩarĩa. Tukamenya atĩrĩ no uma chance no na ũguma chance ĩyo. Tondũ tũramenyire atĩ we tiga we nĩũngĩrĩire koguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ tangĩrĩa. Gũtirĩ mũndũ tangĩrĩa. Na nĩwona reke twarĩhocia gũkũ tondũ kũrĩa nĩ kũrarĩ na maũndũ manene mũno na maũndũ mamagegania. Koguo Broti icio ũraiga deposit ya ciringi 100 peke yake balance ũkarĩha kahinda ka mĩeri 6. Wow. Rĩu rĩ na mũgũnda wothe nĩ mũirige. Na gate nĩ hinge actually twoka nĩ tũhingũraga. Wow. Ana kwa saina kufurichi. Na mĩora ndĩcio nyũmba ĩno ĩgũkũ thĩinĩ. Nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩno ya mbere. Ndendete kũgũra hau he nyũmba. Nĩ mũthuri wĩtagwo Saimo. Ng'ombe iria ci gũkũ. Ndĩrona ciake aingĩrĩtie ũguo ndimũhete rũtha. Rĩu ndĩratũcire nake anjĩre atĩrĩrĩ. Ũngĩnjĩtĩkĩria ndĩagie kũrĩithia gũkũ. Aca ndĩũka nyambe ngue ng'ombe ng'ima nĩgetha njethe. Nyambe ngue ng'ombe na noru anjethe. Tĩmwone rĩu ĩrĩhe na ng'ombe nĩ ũrĩithĩtie mũno. Ndoka ndacikora ngakua ĩmwe. Rĩu rĩ. Yes. Ngwĩciria nĩ twakũhe Christmas ya gatene. Yes. Na nĩ ngũimbĩrire kwandĩka good news na ndikũmenya kũka kuma na ũndũ. Ngwĩciria thamiri yakwa nĩ kuona kwĩna good news. Nĩ ũkwandĩkĩte? Nĩ ngwĩcirĩtie kwandĩka. Nĩkĩo ndathi kwandĩka na coka ndaririkana atĩrĩrĩ. Tũthondeke ta indo ya kĩhunjio. Tũrĩ mũhunjia nĩ ũkĩhunjagia. Okay. Rĩu ngwĩciria nyumo roho-inĩ. Rĩu koguo rĩ atĩ ĩka ithatũ nĩ ikehotanwo nĩ andũ atatũ marĩa mwarĩa mekũigithia kũndũ gũkũ. Koguo gwakona na ticket andũ atatũ arĩa tũkarũgamia harĩa mbere matuĩke atĩ nĩo mahota kũinũka na ĩka mahana ta we ũrerorera.
Oguo muronire kuria ati mundu othe no kwa muhotani. Na buroti yetu turakwenderia kutwakwenderia 670 wigirira deposit ya shiringi 1,100 icio ingi urikie kwihinda ria mieri 6 na toro uguo tuhunigi no gukuririkania tu wona wagura buroti 4 ukongererwo ngima ya VIP thiini wa VIP club na riu kwanja wigirite VIP riu we no ukorwo wina chance una thaka makiria ya gugatuika umwe gatagati kando atatu aria makainukia eka kuria matu thutha wa mwisho wa kwendia project ino ya Atlanta Highway Gardens witia mafuri muda hore doka inbox 0798 008 008 008 008 kana 0720 203 721 Tarakabaro thifundithia andu aya kaundu kamwe. Yes. Hende ndauga ati ukahota no eke mweri. Rikana uko turakwendea buroti ya 50 by 100. Yes. No eke mwe yumaga buroti 8. Agikorwo hari ti handu hararutwo barabara. Yes. Ya igirutwo barabara cuka buroti 7. Koguo ni kuga atiriri. Ukorwo urite buroti 5 ri. Yes. Inya ukongerwo ma VIP ri. Ucoke uheo eka ri. Buroti 7 ri. Wena buroti cigana? Atiga njori kiuria kimwe. Kaka microphone mudu. Nyenda kurugamirira andu aya. Watuika wagura ploti imwe guku ri. Ndekana ni itana nyita gari. Nugukagia na kihitahitano. Yes. No ri ukahota ri. Ni ageka atia? Ndekainuka na eka. Na ti umwe ni andu atatu kuguo mundu eka ya kugu ni eka ithatu cie. Kugu ni andu atatu magothira. Ni andu othe magotha. No gatagati gacio othe ri tupikie andu atatu o mundu inuke na eka. Na ngaguhe thiri ingi no tuge andu atatu tondu riu ona undu ucio woka ndi hanjikarite thi. Ti undu tuma ho ni undu wa ngora. No tuthio na tuone mugunda tuone atiriri twaga mugunda wa eka ithatu ri tuona eka ithano. Koguo reke tuongerere andu. Nona chance cia kotana no ciraigiha. Tondu ungikiongerera nikuo antaru tatano uguo. Kuo ungiingira VIP guku ugure ploti 4 wongererwo imwe icio ni 5. Ucoke wongererwo ploti ingi 8. Ina ploti 13. Ina ploti 13. Na ni mwaka urahinga hindi ona style. Haya. Na no ugure bado ploti imwe. Wikore bado no wahota na ikeri imwe. Ukore na ploti 10. Na tondu ni andu ingi makinjira kana no mone mugunda munene wa kurima kana kundu mundu angiaka kana kundu mundu angika ri. Chance ya ukorwo kigia eka for free. Ni weno. Riu ri ndio andu magukiuga atia. To nie ri ndaruta ri gongona na gucokia ngatho kuri andu anyu ndu supportira makoto magitwe. Gucendra twikiro overwhelmed. Ni ndu wa igongona na kuri Texas. Ndirakenire muno na ndona ni wega ona njokeria andu acio ngatho na ni andu matufuataga. Ati mugo tukihinga mwaka tukahinga mwaka na style. Ningire kumahe thiguku ga tene. Christmas ya tene niyo waheo. Yes. Na koguo ri na thengio kuri andu aria maretia mafu kuguo kugwetagwo Atlanta Highway Gardens sawa sawa na ndio andu maragweta Texas Highway Garden Hapana tukuria ndio gwetie Texas yaingira ndu beci Ashokire kinya FM Aloria where are the plots you are selling today tuthie turamwira twiku kenjokere ringi nwana waima Nairobi Gerera expressway. Yes. Kuhinya na andu bara cia kawaida. Tigana jamu. Tigana bara cia kawaida. He giturathie tena sekereta turathie kura na kucio kimau. Turirio tuku. Turakora kundu kuhinge. Reke tuthiuruke. Nake ri arastik na Google Map iria tumigo. Kona me kwa turathie. Reke tuthiuruke ona mapu. Na thimu ndina bundles. Finally thutha wa kura piyo na Ngai aithire maguta ni ronetie tawari. Turerwo make a U-turn. Please make a U-turn. Ndũngĩthiĩ na ngũgũta ina bundles. Bundles itia thĩna. Thĩna nĩ Ngai nĩ irathira maguta arutĩte itawa ndio thĩka. Final mũkerwo make a U-turn. Rĩu rĩ ndũkagera service please. Koguo gera expressway ingira gĩtengera. Ingira gĩtengera about ũguo nĩ Eastmart. Na Kingdom Seekers Glorious Church. Igooka. Nuyo ugikinya isi ndumenya ugikinya isinya gitengereta mburukite uguo kuma isinya guka handu haha hetagwo Mashuru ni ndagika 55 gutiga njira ya kuingira Kajiado Town by the hare turaingirira na Kajiado Town hakuwe muno koguo ndwathina Kajiado Town ingirira hau
uke ginya hareto mashuru 55 minutes only ukore project a highway ni in fact ndafata kuria project ya Mariradi ha urona itingeci cia blue na gate ya blue na orange ngeci cia keto yellow na blue na gate thaka muno makiria ya cuma koirigetwo wega na nginya gwekirwo mesh wire kundu nginya nguku ndingiingira uguo no ihingurirwo gate na mabara no menya nguku no ihingurirwo gate no gagacui nguku no ihingurirwo gacui no gako no gagacui nguku no ihingurirwo gate uigira guku ukore project thaka muno radio 670 na uririkane ukiingira guku uririkane ni bururi wa kuhurirwo maithori guku ni kuoragiririo maithori na no wega njire mundu wothe utari wagura buroti na ithui. This is our 17th project. This is our 17th project ri taito tukinyetie kuheana nginya project ya kaigana thini wa project ya 15 tutigetie project icio taheanite taito na icio igiriri ino mwe yo tugire wiki mo kana igire iroka ri ni tukuhena good news tondu turi almost 90%. Ona tutigetie Dominion peke yake nta Dominion by the way adu atugi ona Bethlehem adu atugi mwika mwe start by tondu turi almost 90%. That is it. No tukume report riu koguo ri ni wega tukwire atiriri ukiigithia na Maliland in mind tabawiri ati tu project ya 17 kwendia project 15 ito heanite title deed I think 14 to hena Bethlehem. That tells you who we are because that's how ugitoko to describe ono gitwa kwira arata kumaigithie na ithuiri riu no amenya kirio ri meraga me project ya 17 kwendia buroti online tigaro iria stwendagia radio-ini matana tumetanoka online iria twendetie through online na iria tuheanite title ni project 14 tugatigia project 3 na imwe in the next 2 weeks uko tukiheana tuko tukianira iwe ngini cioima tutigie Bethlehem City na tutigie Dominion. Riu koguo ni wega ukwira atiri ukiigithia na ithuĩ nduroka kubahatisha nduroka ukona wasiwasi na gikeno gitu ni ati project ici ciothe urona tuirigithie uguo hingo ciothe ukigakora project ijirigire ona wire project yo dog by the time uirigite gikembere giakiria ataturi korwo ni ene mwene gundu gukorwo ekite atia Bale faro ene assurance mu igihe andu aya ndimera tiriri kwiriga mugunda ri kwiriga ipati imwe ya due diligence ya kiria turamenderia ni tondu ungenda kumenya mwene mugunda thio wirige tondu mwene no eguka thio wirige tondu mwene ona ndungirikia kwiriga mwene tokite na riu wega bitu tuirigaga tugekira gate na tugatiga namba citu hau mundu ukwenda kuria kiuria ri orie koguo ni no ndimere waigua turaendia project ni tuirigite oguo we wigana kuigana turakwendia project genuine. All right. Koguo ri ni wega tukwire atiriri ukiigithia na ithuĩ one corona assurance ati broti yaku ni genuine title iho na ithuĩ ni tuheanaga thiguku o uguo cio ni mundu mutana koguo angikira oguo igwe ni kuheana tuheana thiguku ya gatene ya ika 3 kuri andu 3 aria mekugura guku ni tugeka kehitahitano andu 3 ni makairukia mundu ika kita kiheo gia thiguku ya Christmas na no ndiraiguitheka ta mutungateria ri twika memba wa guku ni ndiraiguitheka hena roho ranjiguithia ta akwa memba guku na tu roho waku kaigi ndukuhenagia to gikigwita okay roho waku kaigi ndukuhenagia kana mutungateria ukiuga atia na ri korona unengerwo tha ici ngerwo tha ici ingeba wakana tukaha na riu ri urona atia we ndio CEO ndio yako director ndio ndahota kutuika chagura ndahota kuangiria mundu we president atariti wana kana niko kuhira wa mashani kahua we wambia kwa hiyo guo wambia kwa hiyo wa mashani ndio wacha bali thank kule ndio wothe maretia mafu na kwa kinya niko tumoka gutuma Israel jamani na ya gutuma Israel ndio rama kina baigire sorry niko memaki na ndio kule ndio wothe maretia mafu na please wewe tia mafu tha ici na baigire no kumakweta makitwo ndamini ana dipara tuka tuigirite mugunda koguo ona wona itari make ni thiu Farothi reke ngwire ha hore he guthi atiriri
reka tuwe mutungatĩri chance ya kũgĩa na the lucky number. Yes. Burati ici rĩ cikinyĩte namba rĩrĩ 150 no 150. Yes, ngwĩciria cikinyĩte from number 1 nginya number 150. Rĩu rĩ mutungatĩri kuma namba 1 nginya namba 50 rĩ gweta namba ĩmwe lucky number ĩrĩa ũkũgweta rĩ tũrore Buroti kana ĩna mũndũ akorwo ndĩ na mũndũ rĩ ĩyo nĩyo tũkorwo tũkũrathimĩire twĩna barothi. Wagĩtheka wagĩtheka nĩku. Wow. Mutungatĩri no ũregire gũthiĩ US rĩu. No ũregire gũthiĩ US. No njegire gũthiĩ US. Nĩ maratathi ona gũtuĩka nĩ ndĩrona ta tondũ rĩu menye nĩ arangĩte Boston ndũkũririkana. Nĩ arangĩte Miami, nĩ arangĩte Texas, nĩ aranga Atlanta nĩ egwatĩra. Rĩu nĩ ndĩ Atlanta. Rĩu ndorete Houston. Wow, number we'll go from number 1 to number 150. 77. Ekatura number 77. Number 77. Number 77. Number 77. It's here. Wow. Ukinya de ndĩrona harĩa Number 77. Ndĩreci andũ ofici nĩ maranyita ũhoro ũcio nĩgetha macoke thĩinĩ wa system makorwo makimaki number 77 nĩ ya Pastor Garuya. Wow. Hallelujah. Tukai Atlanta agawahurĩrwo maithori gũkũ kwa ina maithori. No harĩtire maguta. Au no Grace atige kũburu. By the way. Wewe tigũbangĩte gũita maguta. Ona ndegũbangĩirwo Nyeri heo bro. Ona ndatũma mũndũ ũrĩa ndũmire maguta rĩ arigirwo atĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩroiga. Tondũ kwanja nĩ kũrigagwo ngari yaku ĩgatera maguta. Ona kwĩje ũramũra beturu. Rĩu nĩ wega ndĩmũmenyirie atĩrĩ nawe ũrĩ mũnabii nĩkĩo ngari yaku tũratũigĩte maguta. Yes. Kuma ĩkona mũkĩhũthĩra maguta ũkĩhũthĩra maguta macio ti by fault. Na nyũgeria mũno akonywo manyitire na guoko. Tondũ ngari ĩrĩa ĩigĩtwo mwene ndarete kũhutia. Tondũ ngari mwene ndarete kũhutia maguta mau. No teka tari wa barothi njetegerio kũhutia. Koguo namba plot number 77 ĩyo twakũhe ithuĩ ta kambuni ya Maryland nĩũndũ ũkorwo wĩ chaplain wa Maryland kahinda kau ka mĩaka ĩyo ĩrĩ na ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho nĩgetha thabarĩ kau tũkorwo tũgĩthiĩ. To God be the glory. For me, number 1 I can say wow. Wambere kiuga Ngai amũkĩre ũgoci na gĩtĩo na riri. All this is it is the Lord doing and it is marvelous in our eyes. Na ndoka nĩ nderire Ngai mwathani ingĩgwatĩra no njokerie Ngai ngatho. Na wega ndĩmere ona ũkĩheana acceptance speech rĩ wĩna grace ya tĩri na nĩ ngwĩrĩte ũguo maita maingĩ we. Na niĩ ngamĩona. Na nĩ ngwĩrĩte. Na niĩ ngamĩona. No na atanahota na Buroti ĩrĩa ya kũrĩa Runde no ndamwĩrĩte. Yes. Koguo we wĩ haha na nĩ wenda kũgeithĩrio grace ya tĩri. Ũraga thimũ. Mũtungatĩri hoera. Tondũ niĩ nĩ ndegetwo nĩ tĩri aria kaũndũ. Ũkwĩra he mũndũ ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ anjĩra pastor I came in your church ndiokĩte ũndũ ingĩ wothe ndokire o ũhoere ngĩe Buroti tondũ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno na kĩrĩa kĩratũmire wone ngĩrĩra twĩ kũrĩa Texas nĩ tondũ ndegaire Buroti ndioĩ ũrĩa ngũrĩha Buroti ĩyo na reke ngwĩre kũrĩa andũ tũracimishaga kuamũkĩra kĩrathimo ona he mwarĩ wa ithe witũ mũratonge witũ nawe mũno ndamũracimishire kuoya Buroti kũrĩa Texas by force by fire. Mũririkana. So please I thank God because of that. My brother ahũrĩra thimũ rũcinĩ, my brother Kamau auma kũrĩa Naikuru nĩ ira mararĩ Naikuru anjia my brother nĩ ngwendete mũno na ngoro yakwa yothe nĩ tũkwendete no ngũhoe kĩndũ itarĩ ndakũhoya na ũhe ndamũrire kĩ itarĩ ndakũnengera ndamwĩra wanahoya ngari ngakũnengera kĩ anjia nĩ kĩndũ we anjia niĩ mandaikĩra Naikuru ndarigwo kaimwa tumana baba na mami ndarigwo kaimwa no witũ karĩu ndamũri nĩkĩ anjia ũngĩrogama Naikuru rĩ ũngĩkĩheo gĩtĩ o rũcinĩ kĩa gavana ati anjia ndiendo ngaire tu grace ĩrĩa ũkoragwo nayo no mena first born gwitũ ndakira ũguo nginya ndaita maithori
uri wari gucokerio yo brother ndamena nani ndario mothe ndi hanjikarite Ngai arokugeithia grace nona ciugo icio twari ya barothi ati Ngai ndakanareke ukamukira riboti ya maithori na maguta maya twaita ha ndera andu othe ona mutumia wa ndumira gicunji haha ndakiruta uira aje aruta sadaka iyo ndakanamukira riboti gwi ciana ciake ya ruo na maithori na kia na koguo njuge marira ndinge ro murathima Mr. Maina, God bless you so much na ni tondu akwa tukira platform ina Barothi TV ni ndamukira protein already ngiri 650 ma 70 memo kwa thutha bana special ne tuika convert to ginya ke bia ni over half a million somebody to give you 650 70,000 half a million it is not easy mundu akiri ogwa kuna nuthu milioni Nuna Korea. Hiyo Barothi dagota nuthu milioni Barothi makigembe. Iko kolu batete. Barothi batete umenye. Nenda wikare uri utherini. Yes. Wow. Ndona kinya secretary wake na producer auga atiri guku kai kurathia ati. Ena hoya ke kwera girezi ya bro. Kende muire. Ali gwatiri ni no heyo kamera. Ule studio. Doka jigwele muilu. Doe barado ete. At the crap for others until it's your time. Yes. Mwathani ndamukira maguthi kudedicate andu protein na kudedicate migunda ya marira. Barothi na gatuma. Utungato yo iwato na rĩmbo rĩtũ kũmathakĩra mũthenya hĩndĩ ya mathakĩire utungato ti watu na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nene wake so Ngai amũkĩre ũgũci na arĩa othe mũnyitagĩra na mahoya na indo cianyu Ngai nake arotũra mũtirĩrĩire na mwĩka maũndũ ona ithe wacikũra thimo tondũ ti andũ aingĩ ndutithanĩtie wĩra na andũ aingĩ mũno na niĩ Tuzethi wira na rigi muno no tiaige atugani githemba ta giaku ona brutire nyingi ni nacio ni kuma marirandi koguo ngoro yaku ni nene koguo Ngai akurathimage na munda heanaga ni gukwate na indo nyingi tondu ona korona gukiheana ri andu me migunda mere Kenya ni tumoi magiana rega magetira scooters Razia vagu Nikugo Ngai tukurathime muno makiria na muno makiria ni gutuga mutungatiri tondu maguta maya ni tumamenyagirira muno na ni tondu ni matuteithĩtie na njira nene na koguo githima kiria tunyotokagira onakio kirathimirwo no tuigue tukenete muno makiria igira WhatsApp ine yakwa ndona typing nene congratulations tiakonga rege mundu rauga ateke ndimuongerere igiri iria kwirita na njake petrol station Ay, by the way, no, igoro akithe. Kana kadhidu. Okay, I thank God kadia kwaria muno tondu ari. Na mundu enda number 7. Number 7. Ni sawa. Ni nyigo ci haho guthiini. Ucio twarikia ni tuguthie twikite ati tondu. Okay. Na please, mundu wothe ndaikiria mafu. Wona ndaguikiria. Na nĩ mwagithio nĩ Gladys Maina muno twageithĩka mũno my good friend Felista ndagwĩkĩria Gladys Maina gũkũ nĩ no nginya umena no nginya Felista ndagwĩkĩria mafu cagũra Gladys ũngĩ ndaikĩria mafu no wacagũra number 7 ũguo please wona waikĩrio gacagũra na wacagũra igĩrĩra deposit tondũ nĩwona highway-inĩ na ũcagũre thaa ici ũikare thikũ ĩmwe ũtatũmĩte deposit ũkore nĩ kĩoirwo na nĩ ruo hena ruo koguo nĩ mane tũĩ marĩa ũgereire pastor Ngaruya kũgereire marĩkũ nĩ maingĩ Barothi mwagithiĩte mũciĩ no nyendũ arĩ hatũkĩinũ kana Barothi ndĩrĩa kũrĩhwo na rĩu njũria atĩrĩrĩ ĩno ya kũheo rĩ ĩgĩthete-inĩ kĩa ĩka Barothi wauga tondũ rĩrĩ ona nĩ runda ndarĩ nayo na mũkĩnduta kĩhĩtahĩtano-inĩ ikĩrĩria runda ndarĩ na buroti mũkĩnduta kĩhĩtahĩtano-inĩ na niĩ ngiuga tondũ akorwo nĩ gũikio kĩhĩtahĩtano-inĩ ĩyo ona yakwa ya runda ĩhana ta yoka gũkũ na nĩ gũkũ kĩhĩtahĩtano-inĩ no ũtangĩkĩrĩire atĩrĩrĩ Barothi ũmenye atĩrĩrĩ ngwamba gũkwĩra atĩrĩrĩ runda kaewa rĩ
Ni protein kwa toda da. Kugo ni mwenda kwa igeimire na ngoko. Gicoka ngirege. Mwenda kwa igeimire na ngoko ni. Protein kwa heo. Yes. Ni marad. Dola ngirege. Maire. Kwa guori ya kwa muranu kwa giga ke taito ini. Lure de ke taito ini. Ajire. Thank you. In your major congratulations. God bless you so much and may the Lord receive all glory, honor and adoration. Anyway. Thank you so much. Nidi no roge kuongera makiria ma hau. Riu ni ngukuririkania mwiroreri thank you kuri aria ona matuma nginya deposit. Kata hemu kucie nona namba mugwanja. Thank you. Ndirona hari namba mugwanja kiri. Riu koguo ona kamwire mweri coketwo niguikia deposit na niikia deposit na njira tu ndene mundu wa kumuonera ni ndiramuonera na akio no ndamuteithĩrĩria kumucagurira thank you kuri we wa namba mugwanja na wikia deposit immediately riu ngwiciria ni gwikwo ria riu koguo thank you so much ni yakinya na tugire twi handu hetagwo Mashuru kuma Nairobi uraingira Mombasa Road ukaingira Gitengera Isinya kuma Isinya ugoka all the way nginya Mashuru 55 minutes from Isinya town ugakorwo wi mukinyu kuguo theroka wira miguru ugakinya nginya haha mugondo ni muirigire ukomeire highway ni kiro igwe inegeneria ngari na nduthi na ndu na no wega ngurika turendia 370 with a deposit of 100,000 icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ni inclusive of title deed wona wagura inya ukaigira VIP kuigira VIP ni kuga ni ukuongererwo kimwe free wagura inya undu ucio ngi wona wagura buroti immediately no waingira thiini wa kihitahitano gia thiguku ya tene ya Christmas kuria ati andu atatu magatugwo na mundu ika mwisho wa project ino tukiheana tukika investors day kuria andu atatu makainuka na mundu ika na go participate thiini wa kihitahitano kiu ni kwamba kugura buroti nigetha ukorwo ati no hote ku participate thiini wa kihitahitano kiu na mutikariganirwo ati Dominion kurio na ngari kuri na ngari mutikariganirwo no kuhura gwekagwo maguta yo kuri na ngari igakorwo ni ndonete kama hiuko ka ngari yari ya blue ondesi tele farothi umuto tumwe ya blue yari ya kiria ya Boston no ya blue is our color yes blue ni cia mutungatiri he mundu aje ndimucagurira ndesi tele farothi ndimuheno ni njega on Wednesday hede ya show ya mutungatiri hena riboti tukaheana ya Dominion riboti ya hina hi tukaheana ya Dominion muthenya wa Wednesday ukite yes ka kwa mitambo ni tondu wa gweta ngari ndarikana no kira ribega tugugu tugatiri gite na zo gweta ngari ame mutungatiri he maundu mangi anyitaga uria tutoigite Migoriga nyita maundu kiroho ata gwicia ati ngari tukamitwara kanitha-ini aca thĩinĩ wa studio hĩndĩ ya kĩhunjio nĩguo tũgakorwo tũkĩrekereria ngari ĩthiĩ kũrĩa Kingdom Seekers Glorious nĩ tũgakorwo na itangatho rĩgiĩ Dominion nĩ ũndũ wa ngari ĩyo to be specific itangatho rĩgiĩ Dominion nĩ ũndũ wa ngari ĩyo tondũ ngari ĩyo ĩrĩ oho nikyo ndakwehe handu ndonete blue handu ngurika tarĩ Boston ndacoka ndarikana ya Boston kwaja yotheirwo muthenya wa Sunday na riu ino ya Dominion ni iri ho na tukaheana gitangatho muthenya wa Wednesday yes riu ri nyambe update kaundu ke haha kuri kiria andu already namba ithatu ni yathie namba mugwanja ni yathie je kuingira mapu ine ndakira tondu na maundu maingi ha me pending no we no ti maundu macio ni uge pending mundu mwe o gucagurite mwena waku tumienderia ha Kenya mbegu makira ni getha tunine bara nawe wambe ngwakie namba igiri namba ithathatu na namba mugwanja umuthi kwina rugari ndigwa ni kahumidity kegai ni de beach ni ka beach ugira andu matigakuhinyiririe kana undu karakare ri tasimuta we beach ni tondu kego ikungutete riri ni mundu jenja fio indo cia kono wabangaga namba igiri riri namba ya mugwanja ude asimuta de beach ni igatha riri kwenda kuyumiriria igatha riri namba igiri ithatu na mugwanja yes very good so
ya kwandika haha nigetha ndikae kuriganirwo na niĩ. Okay. Utungata ya iwatu. Good. Mundu ũngĩ ũrenda no wetagie mabu mwĩrĩ update te kaũndũ update haha. Inyu mũratia mabu mweterera ũguo njikare thĩ nduke settled. No mĩaka nĩ mĩaka ti kwenda. Niĩ ndĩrona ndĩramũcugurikĩra ndĩo haha. Nĩ mũrata ndĩraherana ndiraigua heho. Mĩaka itũ nayo mũtungatĩri na tũkĩgĩra nginya magoti tiguo. Mũtungatĩri ũgacoka gũikio kĩrĩinĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ we. Mũndũ ũyũ nĩ mũkũrũ. Ndagacoka gũikio magoti-inĩ atĩ ũtinda kĩa mĩaka yaku. Ndĩracoka kũria raici birthday yakwa na ya mũtungatĩri. Tigacana mĩeri ĩno. Ĩrĩ. Mũndũ ũyũ ndĩramakirie mũno. Mũtungatĩri ndũgetĩkĩre gũikarĩrio hau. Nĩtũgora tũhũrĩre rĩrĩ Queen Esther thimũ. Na wa mũyũ turende tumahũrĩre thimũ. Tondũ no makoma kwĩ gũkĩra ũrĩa tũkũĩ. Makoro gũkũ. Aungara andũ mathiĩte nja wa bũrũri. Acio nĩa. Nĩndamarikana. Rũgĩ anjĩtie mũcemanio anjĩa atĩrĩrĩ, ndegane nawe. Na we nĩũkũhota kũregana. Ĩka ũguo ĩ. Regana na niĩ. Ũregana na niĩ biũ. Tondũ no akweheria harĩa Ngai akũrathimĩire. Nĩ tũĩ nũ mũkũrũ haha na nona nĩkĩo nginya atĩ onetio mabu ndangĩtũcitũma iha tondũ no agũthwo nĩ heho nena burana. Na ndũraringwo nĩyo na ndũrĩ nayo. Na ndirĩ. Ndia complain. Wĩna gacibu? Niĩ ndĩ chonjo. Ndĩ chonjo. Plot number 2. Good. Yes. Koguo mũndũ ũrenda mabu thengio ndĩrona no mũretie mabu. Iko gũcokeria ciothe twĩ haha tũkĩoragwo nĩ heho. Itarakĩigua heho igwete tũkĩhũragwo nĩ heho. Nĩ mwakĩiguĩra? Niĩ rĩ. Wakahara rĩ. Ndonire twaingĩra ngari cia Malaysia ĩ. Nĩ cina ici mũmĩta andũ. No harĩa tangĩigire ihorio. Ĩci ndaiguire ona ndaririkana ndereba ndaiguaga Gĩthwaĩri. Ona tiga hau nĩ ũkora nyũmba ciothe ciarĩ na AC. Haha hapa ndoka rĩ. Ndiegete rungu wa AC. Ndianyitithio naki. Haya, good. Rĩu rĩ mũgĩe na mahinda mega mũno makĩria. God bless you so much. Asanteni sana. Thengio kũrĩ arĩa othe marĩtia mabu. Thengio kũrĩ arĩa othe mekũingĩra Atlanta. Ona thengio kũrĩ ahotani atatũ arĩa makainũkia mũndũ ĩka thĩinĩ wa Atlanta Highway Gardens. Na ndũkariganĩrwo thogora nĩ 670. Deposit nĩ 100 icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na it is title inclusive both kuri buroti ragura goko na onawe ugatugwo na ikeo gako title inclusive to get your best transfer title kia bata muno makiria ni kuga ati ni mwaheo Christmas ya gatene riu keigithie ugie na chance otoya mundu ucio ngikugura ya gukehotanira ikeo imwe twi mashuru Atlanta Highway Gardens hadetwo mashuru kuma Isinya ni 55 minutes adamo igitengera na Isinya ikuhaniriirie muno na ikanyitana ni gukorwo ati investment nene ikitwo uingirite ugo barabara-ini na koguo we oragura kundu guku wagura kindu kiega ki highway-ini na koguo ukoimaga gwaku ukaingira bara anyita koguo maundu macio ni mega muno makiria. God bless you so much. Kwena wakati mwema. Farothi ndemaririkania umuthi twina kesha. Yes. Na kesha tuganio tuko umuthi tuthaithaga turome hamwe. Yegwa. Na nĩ njĩngai nĩ agũkũrathima Sunday turamĩta Holy Spirit Sunday. Iria tugakorwo tugĩtĩkĩria roho mutheru wa Ngai kuoya ithenya rĩake arĩa manerirĩria kũbatithio na roho mutheru. Arĩa othe manerirĩria kũihũrio na roho mutheru. Tondũ Biblia yuga atĩrĩ John 3:3. Biblia yuga atĩrĩ no nginya mũbatithio rĩngĩ na maĩ na roho. Na koguo mũndũ wa Ngai reke tũcongane Sunday tugĩtĩkĩria deliverance na after deliverance tuhoere andũ kũihũrio na roho mutheru tondũ andũ hothe roho mũru ikaraga harĩ ha roho mutheru koguo twenda kwamba gwĩtĩkĩria roho mũru ehere nĩgetha roho mutheru aingĩre athamake nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru thĩinĩ wa Kristo Jesu na koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai aromũrathima amwĩke maũndũ mega tũtũngane thimũ-inĩ na mĩtambo-inĩ na kesho tuko mũthĩ na Sunday Ngai witũ aromũrathima na amwĩke maũndũ mega mũtikamũkĩre riboti ya maithori mwamũkĩre riboti ĩrĩa ndamũkĩra goko kureto Atlanta. By the way, mutikamukira ripoti cia maithori. Mukira ripoti teo muhunjia wa ripoti amukira. Thutha kurendikitia ona ndima na hope by the way. Nuka mundu kamucie neneko. Nuko muhunjia wa ripoti. Kamukira ripoti ya mbere na yakati ya maithori.
kweko wendana mukire ya maithori ona we nduko mukire ya maithori kuma ri. Hallelujah. Amen. Bye bye. Amen. Amen. Amen.